Matharau ni rimwe ria matura magikiro gia thi maria makoragwo taunini ya thika kuria aria maikaraga guku ni aria methaga cifarwa kabunini iria iriganitie nao twautaga kuria kwa prisons ugiuka gukihingwo mathina magitutwara na mbere turoka guku haha rugongo turahetaga hagaki na uharahingwo kuguo andu aria mehaha marandipendi na UTI ni marathie kuhura mahiga na ni aingi gukira kwari cio uguo andu aingi ni jobless Undorio ngi riu nuona tari ugu turagi nuona tutinagia kimera kuguo mecio meinge ni irararirwo thini wa itura riri kumanagia na maroro ma COVID-19 aige aone mafutirwo wira kuria marutaga na magitigwo magecaika kuria mekurutagia kuria na orio ninge thogora wa iguru wa muturire ukimagutha hanene undoriu ando aria arwaru akoro na ciana nini maraikara macothereirie na nja ando awendi mwega mamateithiririe leu taniere ndire mundu wa guthukumira ciana ciakwa ni ciathirire Leo ni haya kwa nimoondo ulio kuyuaza kwa kwa ukagule kendo uli. Ingiso kajiki yate, ninguwe kuwa. Ningaragu. Waparo kona, nima tukiri ya hotu. Tuandole umundu nongi kiyadika mundu taniri, no. Ona kono ndi kiyadiku onda kena muno. Vitu vimepanda bei, na kulingana na mapato ya watu, kama kwa biashara ya chapati, unga imeongezeka kama mimi nikipika hapa chapati hapa lazima nimepunguza bei ya nimepunguza size ya chapati kigireko kiao gikiiguo ni kabuni ya urugi wa migate Broadways aria meruteire kuhe aikari 500 irio cia kuria o muthenya handu ini ha mieri 5 we as a group of Broadway companies have done this humanitarian project which is feeding 150 people every day, small or big, and we will continue another 4-5 months. We do the feeding program near our slums, and we intend to do even other areas every month, which will help the Wananchi. There's a saying that we shall never become poor by giving. Gukire uguo murugamiriri munene wa kabuni ino Francis Musira aiketie ihoya kuri thirikari kumurika thogora wa irio cia kuria kuona a Kenya aingi ni marahinyiririka na makararira ni kuremwo kwigurira irio cia o muthenya. Tunaomba serikali iendelee kusaidia sana sana farmers watu ambao wanaleta bidhaa zile zinatumika kwa kutengeneza bidhaa ndio tuwe tunaweka bei ya mkate sisi tunatengeneza mkate tu naweka bei ya mkate chini as much as possible kulingana na sifo wa itura riri ria Bahati Joseph Irungu Macharia wagi wa cifarwa na mathina maria makoretwo itura ini ria Matharau ucongereire wongerereku wa uhaguku wa ugitiri undu uria we hamwe na wathani wa matura marauga no unyihanyihe angikorwo aikari aya ni meguthie na mbere guteithiririo niguo mone gia kuria hindi ino magumiirwo ni mathina maya oya he hindi mariragaga na kware sia korogo murugunda wi haki anda wa prison na riria andu wa prison ni maugire kwara icio ihingu andu aya ni magiekire muno tondu ni ho monaga daily bread yao rii wa kahinda ini tagaka ni twiriga thirikari ni iriga kurehe irio sia relief na ni twaheire icagi ithatu sia irio no itwe ya Bahati location ni twaheire gukugutagwo Matharau heki gigitagwo umoja na heki gigitagwo gacagi na haha mbere No idio isio istia kere nyigudu siko maiga nothe. Thegia wa kugumirwo ni thogora wa iguru wa muturire itura riri kuri ona mathina mangita gwakirwo farafara njega kuheo mai matheru ma kunywa na gukinyanirio kwa meikarire miega ya kimucii. Tuhoe thirikari itwethere undu tungikihota gukihia andu aya kanyamu ga gwikira kanua na o hamwe noguo ri magitwethere undu anake aya itu makiri guku ri magietheroka wira gutuma mundu akionage. Kanyamwa gugitaithia ni tukoretwa na cases cia magi gutunyana na issues cia drugs which we are addressing na ni tugeretie muno tondu kahinda ini taga kaitha tariri guku Matharau we uguri ndungia korirwo wi hau
Kumana na maroro ma murimo wa COVID-19 na leu thogora wa igoro wa muturire aikari a itura riri ria Matharau leu maraikara metereire mundu wa wendi mwega ungiumana fara niguo mahote gutura rucio rwao handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Matharau Thika county-ini ya Kiambu njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Hamari twa njitagwo Mary Murage ni nyi mutongoria wa itura riri ndorio ni uri ati turaheo niki ene kuhuta leu ta niere ndire mundu wa guthukumira ciana ciakwa ni ciathirire leu nie heagwo ni mundu uri okuigua thake kiba ukagure kindu ri ingicoka njike ati ni nguikua ni ng'aragu Marito ajitagwo Joseph Irungu Macharia na nenie shifo wa itura ritagwo Bahati hamari twanjitagwo Mary Murage nenie mutongoria wa itura riri na mathina maria maingi tu nizokario kiwandicio na Sara Rukia Rukia Mugabe sa. Na rĩu ngakĩmũria atĩrĩrĩ.